Itura-inĩ ria Kahuru gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangofu, mũingĩ waihũirwo nĩ kĩeha thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo ũragĩtwo na gũcoka gũtiganĩrio rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Tũraca. Arĩa meyoneire gĩcanjama kĩu marĩ ya mbere maugĩte matinakũrana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio, gũkũ magĩkũĩra ya gũkorwo aratongeirio ngero ĩno kũngĩ na aracoka ararehwo itũra-inĩ rĩrĩ. Na tuoka twakimuona akihurwo mbica twamuruta agikwo inspection yothe no tũrĩa nĩ ũramũmenya itũra kwaga mũndũ ũndũ no atumakia no tondũ gĩtirigĩte ũndũ toya atĩ mũndũ akoragwo kũnene agagwitwo rũĩ mũthecange tũhiũ twa ngingo na mũtwe akagũthwo. Aikari aya nĩ makũmithĩtie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ kĩrĩa kĩmatigĩte makĩona na tũnua maitho mathiĩte ũgeni kuona nĩ kĩa mbere kuoneka gũkũ. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩamakia mũno na nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ ona ũmũthĩ marare na iroto njũru tondũ ti gĩko kĩega, nĩ gĩko kĩa ngero kĩa ũnyamũ. Nĩ tondũ mũndũ kũraga mũndũ ũcoke ũkũmũte itũra na ndarakĩmenyeka itũra, afadhali angĩrakĩmenyeka nĩ ng'ania. No rĩu mũndũ wothe nĩ arikaraga na guoya mũno ũkarigwo rĩu ũrĩgeraga kũ tondũ ndũrakĩmenya kana mũndũ ũcio ningĩ agũkĩoya wa itũra rĩrĩa akoraga agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Kumana na gĩko gĩkĩ, aikari aya nĩ mathingatĩte andũ guothe bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra gwethaga njĩra cia mwanya cia gũtuithania mathĩna mao ithenya-inĩ rĩa kũgeraga ngero ta ici cia magigi. No tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩũragĩra, andũ acio no ndĩmorie merutĩre akoya kaũndũ mahĩtanĩte na mũndũ ũcio mauge moherwo na ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthira, andũ ametherwo njĩra ingĩ cia kũmanyitũkia makorwo magĩteceka na mũcokagie ngoro citũ ndundu tondũ marakara manene gũtirĩ kũndũ magũtũtwara, nĩ gũtũnina megũtũnina tũgacokania. Na nĩkĩo kũgĩte na athuri na nĩkĩo ũrona kũgĩte na kĩama kĩa ma ya athuri, wathiĩ kũrĩ athuri acio magũikarie thĩ makũhe mawaitha nigetha ngoro yaku ĩimbũke. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ woirwo nĩ maabitha borithi a ceceni ya Kinangofu na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya injinia rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake hamwe na gũcarania na andũ a nyũmba yake wambĩkĩtwo. Ndonekana ũguo ti mwĩthĩ mũno ti mũkũrũ mũno, nĩ kuma mĩaka hita 35 nginya ta mĩaka ta 42 na ndauma ndekũnyuĩte makorwo ti mũndũ wa tene mũno na nĩ ta mũndũ wa kũrehwo agũtuma na kĩndũ gĩothe angĩmenywo nĩ waku, koguo gũtirĩ ũteithio tũngĩmenya nakĩo, no athire hihi atuĩrio kĩmaũndũ mangĩ nĩguo amenyeke fingerprints nĩ ciao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.